potato wedges, ugetia fillet, ugetia ugetia indo icio nake mundu akwa kona nduri muhuthu ni kana atia chef kaiga ukauga maundu kaiga nyama well done na fillet iyo tini bro na za wakane koragwo it's fillet tumetaga buffet ti buffet ni buffet ugetia chicken breast ukorio urende hana atia fish fillet athondekwo Yes. Karibu sana. Asante sana. No godo akebe mageithie tukimenya uri kihara niguo tugithi na mbere. Mwiroreri kaugeithia ndi haha tukurugire umuthi tukuonio tukuruga. Niguo. Na otoguo mweri wa wendo ninge mweri 14th ladies night. Aya. Na Wednesday kwaja. David waigwa 14 is on a Wednesday. Aya. Yeah, sure. Nani horoso ati ni wa mweri wa wendo ni ugiaga because we love every day but it's fine. It's fine. I would say na dikora kwa githogo muno kiajuge love is moments. Oh, moments. Okay. Yes. Yeah. Mwana mundu waku happiness is moments. Kana wene. Anyway. Kile turaruga muthi. Thikuri aroma kuragituika 1 million ni tumukirite. Atigire watho no nginya watho wa Kenya ni tikiritie mundu wewe ni horo cio ni ukinya hau. Tuna kiguku. Tuna kindu gitagwo fish fillet. Na twina waru citu. Yes. Na kaundu waru ni wedges. No karugera kwa mundu no gitunguru. Okay. It is a herb. Gitunguru. Tutina spices nyingi haha. Twina gitunguru. Gitunguru tu. Ukwenda gitinio atia? Oguo ratinagia. Sita watia? Na watinio oguo ri. Cubes. Reka gatagati hau. Oh, na gatagati. Okay. Haya. Onions are herbs. Ni kaundu jugaga muno. Okay. Na nginya ri andu makaigua ndu ucio ri. Oguo. Oguo. All right. Yeah, onions are herbs. Na gitunguru peke yake no gitume githia guo. Na riu ri, aya, ndironaga online itunguru ici ri ni ire mithemba mingi. Yes. Kwi kia white na teru ucio ronanagia ri arona nginya white tofauti gituna hanini. Itunguru ni nyingi muno. Tukwambia na kile kia mahuti kitwa spring onion. Na ni mithemba iri. Okay. Kuleta tuceke biu. Na nikora gira kwa gitungu. Leeks. Kiu nikio kira gia thambutha. Tia leeks. O spring onion ri. Mithemba iri. Ni igiri. Alafu ni kule leeks. Okay. Haya. Ni kule kindu gitagwo celery. Celery. Celery ni gitunguru. Kiyo. Okay, group ni ya gitunguru. Okay. Haya. Tume hau tuthie gitunguru kimutaga saumu. Ni kinao gitunguru na. Ici nacio ri there's what you call red onions and white onions. Na? White onions. White. All shallots and onions. Ici ni shallots. Shallots. Okay. Kila kingi ni gitunguru. Kwa Afrika toyo kimwe. Okay. Muno. Na ciothe ni cia gwikira tu irio mucamo. Okay. Nothing much. Fillet ni nyama itu itari ni athamaki itari na mahindi. Itari na mahindi. Ino eno. Ni eno. Ngwenda. Na Nile patch ya twina umuthi. Nile patch. Kama ngwicea mwihare na mundu gwitwo kina hari uguo. Kiri mwere uguo. One. Ugutunia. Aha. Okay. Na Nyondo kana ndaigua kiria kiu yanuka very fresh. Ni fresh. Okay. Aya. Kuguo ino waiga ni Nile patch. Ino ni Nile patch. Na tutiramithinagia twamirigo uguo. Kuguo iukaga ihana uguo. Iko ngima ni gutinagia dinagiti kidogo. Okay. Now fillet ni thamaki o iri no to ithwe. Okay. Igatinio na gatagati tukaruta mahindi. Tugatigwo na both sides. Tugacoka tukaruta scales. Okay. Yes. All right. Now we are left with the fillet. No. Yes. Okay. Na wakiuga turametinagia tukumiriga A blocks. Uguo. It's na very healthy. Very very healthy. It's very healthy. Especially na hata ciana. And you know it's very nutritious. Ina nutrients nyingi muno. Ciana mundu na health issues. Fish is the best. Kwa tuikaga ati muthuri angi provide wegoragio ni ukuria gathamaki. Ukuria kena mahindi kana gatari. Iga thamaki gaka na mundu tuge mundu mukuru ri. Unjigatherukie tu. Oh, ni therukagio. Utherukie tu. How many minutes tondu ndiri na nyama na mahindi? You can boil it. Yeah, 9 salt. That is nice. Oh, really? Yes. Ona dio fillet ni therukagio by the way. Niko da kwata ciana andu ma no ta ciana. Yes. It's more healthy. Andu ko ya mwana irio ici ya kawaida ri. Yes. Utherukie no. Wikire mucere Okay. na ngima na arianirie
Aiko ni mwana munini biũ ri blend. Oh wow. Kota gacũrũ. Oh nice. Very nice. Okay. Tukumiruga atia? Tukumiruga na pan. Okay. Ndio twameta pan sealed. Aha. Na ti ndi na maundu maingĩ. Okay. Ugwikira cumbĩ haha. Okay. Hariyo. Uguo. Aha. Gire cumbĩ. Tugwire citinene muno. Isi sawa. Uguo ratina ngine njega. Tugone gutinio gwe. Okay. Twikire ka black pepper kadogo tu nigetha ndigagĩkorwo ĩ flat muno. Okay. Twarega gwikira white niki and it's fish is white. To nginya tondu ni white twikire kiria. What we do? Yes. White it is good to be served at the table. It is more refined. Oh. Black ni nja kuruga. Okay. Na tukuona nyamũ ĩrĩa twĩtaga area ĩngĩ ĩna tũbegũ. Okay. Tukuona crusher. Ũgakira ũkiruga ũgekĩra. Okay. Ciandũ aingĩ nĩ moyo ũguo. Yes. Nĩ nyonaga. Yeah. Haya. Twekĩra turmeric. Okay. Turmeric nĩ njega mũno na thamaki. Na nĩ turmeric also nĩ very medicinal. Very. Nĩ honagia tũmĩrimũ tũingĩ. Mũno. Rĩu thamaki ndũkanage gwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ? Turmeric. Oh, okay. Ĩno formula ndĩrĩ wa mĩũĩ. Orĩkia hau ĩ. Aha. Tũkũraga itumbĩ rĩmwe haha. Oh, nĩgetha ndĩgastick pan-inĩ itũ harĩa. Ndĩkanyite. Yes. Okay. Ũkarugucania ũgatukania. Ũgakurugucania ũgacoka gwĩkĩra kamũtu ka ngano. Yes. Handũ wa gwĩkĩra mũtu wa ngano no wĩkĩre cornstarch. It is also okay. Okay. Na wĩigire cornstarch, mũtu wa ngano nĩ mwega tondũ nĩ ũmĩheaga nginya rĩrĩ, nginya karangi. Ka brownish kega. Okay. Aha. Yes. Mwĩna rĩu nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo filet. Itũ tũraharĩria we no igwe ti filet atĩ he ndenda ũnyenderie filet rĩu tũrathoma mwaka ũyũ tũragarũrĩra maũndũ tũrauga ũhoro wa filet o kamutu gwĩkĩra kũu thĩiniĩ kadogo ti mũingĩ kanini tu and then ugagitukania cikaiguana mutu no wagũteithia nĩgetha ndigastick harĩa pani-inĩ na pani to no ĩrakĩhiũha itũngũrũ ici nĩ ci sawa njĩkĩra hau nĩ njiganu kana nĩ cia waru icio ũguo ndakwĩra gĩtũngũrũ nĩ herb nĩ cia waru okay. Haya, na tuge tũkũrĩa na waru ici nĩ potato wedges na kĩndũ gĩtagwo mĩciri nĩ tũkũrĩa na sauce gacoci keho nĩ ũndũ wa andũ a kũũmĩrwo na gũikũrũkia yes. But now the best sauce ya kũruga ya kũheana thamaki-rĩ nĩ tartar sauce. Tartar sauce ĩkoragwo nau. Tartar sauce ĩkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo mayonnaise na gĩtũngũrũ na dania o ũguo. Mayonnaise-rĩ na njĩra nguhĩ-rĩ mayonnaise nĩ mũndũ ũgwĩtwo itumbĩ the egg yolk nĩ ũyũ wa yellow okay eheretio ũrĩa nĩ mũruru ũtarĩ mũruge mũruru okay nĩguo kana tiguo nĩ mũruru ũcio wa yellow mũruru ũcio you beat the egg yolk okay koguo na nĩ kũrĩ kanyamũ gacaparĩtaga yolk na no he ũrĩa ũngĩcunga ũtigwo na mũruru na ũngĩkayega biũ-rĩ tondũ twatigĩte itumbĩ rĩmwe haha-rĩ nĩ ũgũbundithia that's nice. I'll show you. Okay. Now when you separate then you beat the egg yolk ukahora wekira vinegar kidogo gacumbĩ ka black pepper na maguta okay. Mama kuruga. Okay. So mayonnaise, it is not something I can recommend for somebody who has health issues. Niki? It is not healthy. Need to be rĩrĩ na maguta matari maruge. Kuguo cholesterol the hau. Kuguo we agĩkorwo nĩwamenya we na health mũtiratwarana wega tigana na nyamũ ĩyo. Mayonnaise tigana namo. Na nokĩo part of the reason itanamĩrehe haha. Okay. It is good for somebody who we sawa. Kidogo tije. So it's that unhealthy. It is unhealthy. Haya, waru citũ-rĩ, wenda tũtarĩrio ũciĩkĩte. Waru icio-rĩ, ndĩcitinangia cubes. Kamera nĩ morini kana nĩ gwĩkire nĩ gũgũtonia haya. Ngacitinangia cubes. Okay. Unajua kucitinangia cubes? Okay. Parboil kidogo, parboiling like 3 minutes. Hanini tu. Na nicio ci haha. Waru icio-rĩ, ndĩrakũkũrugĩra na gĩtũngũrũ peke yake. Okay. Yes, nĩgetha nĩ ũkũnjĩra cama ũrĩa ũrĩkana kuguo ici tũraruga na ici no gũtinia ũgacoka wacamũra. Yes. Hanini. Parboiling hanini tu. Na gacumbĩ. Kidogo. Nĩgetha kaingĩre thĩinĩ. Ta ndagĩka ta 5 ũguo. Ona ndagĩka 3 tuge. Nĩ tũgũcoka tũcikarange. Twĩna mĩciri. Ũyũ nĩ ũrenda ĩkwo atĩa? Mĩciri ĩyo-rĩ, o ũguo ĩhana tũramĩrĩa ũguo. Ĩkũrĩa ũguo ĩ mĩgima. Nyonaga ĩkĩrĩo ĩ mĩgima. Nyonaga ugaga na hũma haha. Ũmũthĩ ndwarĩ na hũma. Ũrarĩ na moko.
Wewe thongomeria na moko. Thongomeria na moko. Okay. Mĩciri again ni very nutritious. Na nĩ ndugagwo mũno. Ino he undu wikite sa gutiri undu nikite no gutinangia tunyamu tu no guturuta tuongo tumitwe okay yes soke tumikarange yes. All right riu ri ino thamaki tu guthii na mbere hau kahora ndi no horo niguo riu nici ni waru twenda kuruga haha niguo gwenda tumienie mwiroreri tondu ninyo ni twikire itumbi kila nake akorwo eharia standby nigetha tuone uria igitarie na twikirire kiria mutu nigetha ndigeke ati ndigakinyite pani-ini so ino ni fillet itari dinagio urio kugura ndukumitinagia igekirwo ga turmeric ka black pepper ga cube mutu wa ngano ugacoka na itumbi nigetha ndigakinyite pani itu na amwe ni aranira the swinging ni rathonga uguo pani sinedi ni cia mundu urite ngima ngirora ri angirora ni arona ni ndiranyita thi ikuhia kahora na to ukumigarura thutha kahinda kaigana atia ndera mwaki muingi okay tukumiendeka ta ithatu ici ni cia kuganish cio cia kuganish ni kuri na ngerio nacio o ciothe okay na je njigua mikori ya dania ni mega na kuruga muno hari kindu twa stock when you're cooking oya gitunguru ri makoro mau ndugate magi gitunguru waruta makoro oya carrot ri makoro mau ndugate ndugate watinagia dania mikori iyo ri ndukamite okay ikira mai mahiu handu boil them okay tumethaga stock mahuti mara magitunguru tururaga ndugate icio ciothe wiga gitunguru na kinake ciothe ndugate okay in fact when you're cooking no warusa corona ona ayo warusa warusa okay now when you're cooking make sure every time when mai mahiu handu okay ciothe watinagia ri ugasikia hau now tumethaga stock riu wenda kuruga mucere ri mai macio kahuthi ukiruga mucere nice ukiruga stew ri wenda kumutwekura kidogo ri okay ugekira mai mau nice waiga dania gitunguru karati makoro no turethomithia twethi na mbere guku thiini wa Kameme TV turahariria file itu ni thamaki tare na mahinde na kindu gwitwo waru ni tukuria potato wedges tukuhariria nacio na kindu gwitwo gitunguru na ni tukuganish na dania turi na miciri itu na tugithiaga na mbere tukuria turari ona muhuko waku ni ndenda ukorwo na kanyamu ukorwo na ciringi 300 ino imagine tha ici utumirwo ciringi 300 ni mundu kana wehotene ciringi 300 hana thiini wa M-Pesa yaku ikira 3024949 account name ukwandika jaza no gwikira ciringi ciaku 90 kana icio nicio urahuthira kutho ciringi ikimurikagwo na ingi ukakimurika nacio igakikuongerera mieke yaku o urageria maita maingi niguo urongerera mweke waku wa kwihotanira ciringi 300 ciringi 100 ona kana bonus ya ciringi 100 niyo ugukorwo ugikinengererio koguo ri geria munyaka waku you never know kana no ugukorwo ugikihotanira utugithia na mbere kuthini wa Kameme TV na ngomenyithie ciigi Span Institute of Technology tondu riu wina mweke wa gukorwo ugitwara mwana waku college egwikuria na college egukorwo agikiheo technological skills na no mutware kuria mwena wa Span Institute of Technology thukuru wi kuria mwena wa Keno haria Muranga kurigania na Golden Palm Hotel goku mwana afundithagio technological skills akaima ku ari joru ana kothi cia kuni cia business kothi cia engineering accounting fashion na design artisan na craft courses ta welding ni kugucinirira electrical mechanical tailoring na kothi nyingi arutani guku ni qualified na igeranio ni cia NEC intake ni rathi na mbere na no utigaire mieke minini muno koguo hanyuka nigetha ukorwo ukioya miekeo na mena hostels cia anake na cia airitu ndukaige mwana muci ona angikorwo ena D- kuria mwena wa Span Institute of Technology ni eguthomithio kindu gigwitwo artisan courses murutwo agiyandikithia kothi ya kahinda ka miaka 3 ni aheagwo course free of charge ya driving na meharia Keno Town mwena wa Muranga County hakuhi na Golden Palm Hotel namba ciao cia thimu ni 0708 734 848 0708 734 848 rederwa ni www.spaninstitute.ac
ni Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Ririkana ona fithi ni bacirire ni undu waku we kiumbe kuguo we muciari ni ugukorwo ukiroretwo na njira njega. Ririkana ona wina D- kuria mwana kana murutwo ni ugukorwo agithomithio artisan courses na twagicokereria ndugetha tukirore uyo citu ri gitarie. Chef ndiwe kana ni wakigarura kindu gigwitwo thamaki bado no we gwedaga we mwenyewe umigarure. Haya, how so? Now take that, tumetaka fish slicer. Oyo. Ucio. Oyo hana ule waitube. Okay. Tumetaka fish slicer. Hiyo ndio litole yake. Okay. Haya, now ukahutia on the edge. Okay. Yes. Haya. Na ni manyitaniria ne marendana. Marendana niguo wega. Okay. Now, garura. Komia. Nice. Yes. Ucio gitaguo. Na keugo taguo. Yes. Oyo ni are misbehave, ndio are misbehave niki. Haya. Mwega. Oi, maboi. Eh, ucio ni munene. Nice one. Wow. Yes. Okay. Ucio ri. Tukimuka rita ringi ri. It's very crispy. Niragia na kaundu kauga. Ni undu wa kamundu kauga gano na. Oh. That is why we put. Na to nginya wikire. Okay. But it is good when you put. Haya. Kurija hau ri. To department ya waru riu. Ni gitunguru na ni tutiriria kinene we. Na ni ogu gwiraga ri. Ugeruga the size should matter. Okay. Size ya gitunguru na size should matter. Mwathani. Ukariu. Asa ni wewe uga no gucokera murutwo mwega ni ecokagira. Ni mwarimu arathomithia. The size should matter. Size ya gitunguru. Yes. No moka ihanane na shape ya gitunguru moka ihanane na shape ya waru. Kindu kile uraruga ri. Aiko ni beef uraruga stripes ri. Stripe ya nyama igane na nyama kila kindu stripes. Nikio tene andu marakaraga nyanya ni nene iria iguru wa mucere. Nice. Oh, okay. Kugo ukiruga to indo tunini ugatinia kuringana na ura shape ihana. Oh, okay. Okay. Akone nyama uraruga stripes ri. Ugatinia gitunguru uguo. Nagia ho stripes. Nagia nyanya stripes. Okay. Yes. Haya. Ni wajiri na kuremire. Hau mogocirira haria heja beria ina sati ya kiria ina sati check ye digeka oguo hau ni haria mathomeire ta guthomera na go practice when you are in the house geragia maundu maya ini gitungura iguo kina goro gicoke giitike igikirogota kimwe nwe gitunguru gitirahuteka tha ici uguo tu niguo gikahea get golden brown. Now when you're cooking onions there, yes, ikira maguta mahiuha ikira gitunguru iruge nakio kihie gigukunengera gikira gitaga sweating ni gitaguthigina ginya gituike golden brown. Ruge giki ni gia guthigina ruge tere gituike golden brown. Now in that way ni ukugia aroma ya gitunguru. No ugituika ati urekira ugekira gitunguru sio damu machakura haya goko twina sauces ni ndona twina ino ni ucio ni oyster sauce. Ndimwendete muno. Ndimwendete muno. Oni umwendete muno. Na gutire hindi ndoka ngaga. Uka ukona oyster. Na uri ungihe ungidirect ni chef yo. Wozesta. Niega muno. Wozesta onake ni uyu? Ucio ni soy sauce. Ni soy sauce. But no niega muno. Okay. Tarifu for example. Yeah. Seafood is very expensive. Si goro muno. No, ujigura oyster. Yeah. You have a bit of. Nitorete oyster. For example. Okay. At least oyster sauce era igukira oyster yenyewe. Yes. Haya. Nice. Na gakiona gigite na kiona twina uyu ni ndu wa waru. Ucio ni ndu wa waru. Uyu ni ketchup. Ucio ni ketchup. Okay. Yes. Tugithia na mbere ri no ngoni ya gukwitira tugaya gitunguru umuthi tutiri na koyaga kiria etotia nigetha u separate. Okay. Now watura kahora no moko menyerere muno uka make sure no watura na nuthu then ukaguthira the same share ya kiria gikorogosa ni pale ukagaya ugaita the egg whites ugatigwo na kiria ugatigwo na uyu okay uyu uyu riu okay yes uo ti undu murito no ni urabatara kiria kindu gigwitwo experience kinya ni kuoyania ri so ametaga capilience ni urabatara capilience kanini ugacoka ugekira mundu ugwitwo oyster sauce hau he gitunguru giaku giaku okay
yatuĩka golden brown ũgekĩra ũgacoka ũgekĩra mũndũ ũgwĩtwo soy sauce kidogo tu. Okay. Ũguo. Aha. Iyo ni dark soy sauce kana ni light? Superior, dark. Dark. Okay. And then it was si kuiririra. Yoga githemba kiu ri. Ino okay. Ici no potato wedges. Sina madoido. Nicio cio. Sina madoido maingĩ. Okay. Kaundu karitũ. Aha. Oh wow. Aya. Maitĩka nĩngenaga mũno tũkĩonio kũruga maitĩka na njĩra tofauti tondũ maitĩka no matuĩke boring. Indo ciothe anyway ũngĩaga gũciruga na creativity rĩ nĩcigũkũbora. Ta rĩu niĩ kĩũria gĩa tũkũrĩa kĩndũ nĩ kĩngiaga. Rĩu na ndũbatiĩ you know a good chef tugaga good chef abatiĩ gũthondeka kĩndũ kĩega mũno with the fewest ingredients possible. Iria nini wĩ nacio. Wĩigĩra riko warora ũkona wĩna waru haha wĩna cumbĩ wĩna maguta thondeka na gĩtũngũrũ ũguo tu. Nĩkĩ ũngĩthondeka? Na rĩu ici rĩ ũguo cihana rĩ. Ici ona no irio ici. Ona nĩ meal ndiganu. Let me ask you, ici no irio rũcinĩ na itumbĩ? Ĩni akĩrĩ breakfast. No ũrĩe breakfast, no ũrĩe brunch, no ũrĩe lunch, no ũrĩe dinner. Ona ũngĩciruga nyingĩ ta Sunday tondũ nĩguo kwĩ ũthayo wa kũruga rĩ. Ciruge nyingĩ rũcinĩ. Ĩni na rĩu maciriera wega ũngĩ wacio nĩ rĩrĩ. Waru ici ona gũtarĩ na mbeca biũ na ndũrĩ na mbia biũ. Na no waga biũ. Gũra waru peke yake. Thondeka ici. Ũguo cihana it is a meal by itself. No rĩu ningĩ he ũngĩona avocado tinangeria nĩ ũndũ wa to greens rĩ. Tondũ ningĩ yo nayo waru nĩ kĩrĩa nyingĩ mũno. Nĩkĩo andũ aitũ no nĩ njega. Nĩ njega. They are very nice and very yummy. Yes. Yes. Right. Aya rĩu twatigie kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciri. Mĩciri no ĩyo ndĩrĩ na maũndũ maingĩ no stir fry. No stir fry. Okay. Yes. Nĩguo ngwĩraga rĩu kũruga ati atĩ nĩ kaũndũ ka. Kũruga hatikoo na thĩna kũharĩria. Ona ndiũĩ kana he mũndũ arĩa wakorwo na thĩna wa kũruga ta kũharĩria. Hau nĩho wĩra ũkoragwo. Ona kũrĩa ti thĩna. Na ũndũ mwega nĩ atĩ please andũ maruge magĩthambagia indo ndũrĩ waruga ũgacoka ũkarĩa ũkoria nĩ ũrathambia indo. Niĩ tani hakwa ngũthambia indo rĩ. Kidogo iko ngumu kidogo. Nĩ harĩ kaũndũ gatokaga wega. Na riko ta rĩu mũkĩruga rĩ ũikaraga he mũndũ ũkĩraga ũklinagĩra indo steward. Wĩra wakwa mbere warĩ wa steward. Nice. No moko mahohoyaga by the time ũrainũka mũhutagia guoko nĩ ũndũ wa maĩ. Rĩu mũndũ ũranjĩrorera rĩ harĩ thibitarĩ itakũgweta haha wa ciana gũkũ Nairobi. I was employed there, my first job. Warĩ wa steward wa gũthambia indo. Nĩwamenya ũrĩa hakinya nĩ moko ũthiaga mema white. Now another thing, stewards make the best chefs. Oh really? Yeah. They make the best chefs. Niki? Tondũ mũndũ ũyũ rĩ wamũtũma kaũndũ rĩ hau nĩarona we athomaga na experience. Rĩu steward mũndũ umĩte thukuru rĩ nĩ thomete no mũndũ umĩte thukuru rĩ nĩ akoragwo nĩmokaga na kaũndũ keho. Ninajua. Nimesoma. Yes. No steward ndarĩ na werenda kũlan. They make the best steward. No nyende kũma encourage mũno mũndũ ũranjĩra nĩ steward. You are the next steward generally enda gũthambia indo. Au no. Come here go there. Waru nĩ tuoire waru we. Yes, very nice. Thamaki tu nĩ kĩte atĩ? Nĩragarũra. Ĩtigĩtio hani. Na rĩu ũkũmenya atĩ thĩinĩ nĩ yahĩa. No kũhihinya ũguo. Okay. When it pounds a firm. Yes. Ndĩraika atĩ ndũngĩhota gwatura. Yeni. Kamenya rĩu nĩ hĩu. It's very crispy and very nice. Yeah. Ici pan nĩ tũkũnia ici nĩ nene mũno ici no rugĩre andũ othe. Rĩu waru ici nĩ njega. Ongerera insert kau kidogo. Nĩgetha tũkĩate mĩciri haha. Na tũgĩthiaga na mbere mwĩroreri tũkĩharĩria irio citũ ririkana no ndĩkũnengereria kĩmanjĩka waru citũ ciĩ tayari rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kira ke twambe tũkĩrĩa na maitho rĩu ũrĩa tũrĩera kamera haha tũkĩrĩanĩra tuone waru citũ itarie ici nĩ waru icamũrĩtwo ũgacamũra hanini ũgekĩra gacumbĩ then ũgacoka rĩu ũgacikaranga na gĩtũngũrũ
ugakaranga ugekira unjimitire oyster sauce na wohu Worcester. Yes, Worcester. Na soy sauce. Isi shina soy sauce. Na kindu gigwitwo dania peke yake. Na igaikorwo it's a meal ugiria rucini uria lunch time. Ona hwaini it's a very good meal na turakiria na thamaki itu na mishiri na kindu na mundu tukuria na sauce ni undu wa mayonnaise. Na ririkana no gukunegeria ciringi 300 hara thiini wa mpesa yaku wina mweke wa kwihotanira 300,000 Kenyan shillings na bonus ya ciringi 100. All you have to do hara thiini wa 3024949 account name ukwandika kiugo jaza no wekira ciringi ciaku 90 na wekio no ukihotania 300 ciringi 100 cita bonus no ikorwo ugikire muhotani witu wa ciringi 300 ciringi 100 na ciringi ni gwikira 90 ukaigithia 3024949 hanyuka wekira thaici nigetha ukorwo wikihotanira na account name kiugo ni jaza na ciringi ni 90 kahinda gatari kuraya o tukiriaga ni ngunengereria muhotani witu besha icio ciake aikare akiri muhotani nindona wakaranga miciri mundu witu chef yes wekira buttered French beans buttered ni uma na butter wekira butter itunguru na butter salted and unsalted ini okay na gitunguru na riu ugekira miciri yaku then you toast it eno menya mu miciri samo ngoro ni turimire ya ni undu wa health na riu ni undu wa health ni ririmire ya muno ri na ni mwenye gitire sama you have to compromise ido ile sisa matijega you have to compromise either you want to be healthy or sweet njega Otiri hado na imwe nenyoraga gikirwo carrot no wekira carrot ni undu wa English veg no ino tukomerugo ogwe hana ndugekire ginger ndugekire garlic nothing hivyo venye iko okay is our fish ready? Our fish is ready. Okay. Dona our senior is here. Mheshimiwa no mwio na nene gutaima ndekira dania ndekira dania hau okay o nigetha ni dania ni gacama kaundu kega nigetha stika tikiate muno now okay I'm going to serve you. Yes, just right on time. Oh yes. Busy. Your life is very good. Yes. Ndaigua kwina file. Ndauga ngiuke. Niguo chef uraiga. Your timing is very good. Ni reke ngwire. Tutikahitaniria mathaa. Ne gutaima getha muno. Ngona ici. Ici. Ni njega uguo. Tonu ayukari. Nani ujakiruta wira itagikirwo nari no tiro kuria. Ni. Ugagikira githemba kiu. Ndaruta wira. Wakunyita. No hii ni kazi. Ona itaukira. Mane maitika. Mane makuria gwitu. Kuria nyandarwa. Gitu ni kia gitu kwa badilisha. Tukwa badilisha thaa ici. Tukwa badilisha tokoya tucoke tusuimu. Nimagekirwo swimming pool. Andu anyandarwa. Chef wako. Ni nyimete kundu gwitwo Kirinyaga kwa mundu witwo Animal wa iguru. Yes. Kugutire swimming pool. Nice. We wakwanyu ni Kirinyaga ha. Gitu ya ndo amashani. Musere. No? Musere ni kianda mweya. Gitu ya ndo amashani. Okay. Ndirari Kirinyaga ni kaunti njega. Bara mwina njega. Ona ko ndari thoko ri. Ona musere. Alafu one thing about Kirinyaga, ni kitu tari. Tunachani tunakahua musere. Mwina utonga mu. Ngekore no kyo mweki anyu. Hau na hore. No, yakune kiega. Ngoja niwikara andu akia muno. Yakune kiega. Riu bona kegu mori. No, ate nori. Nori. Bore. You just pull that one. Nori bakas. Ayo ndage ibiria aje nori kiki ndage rigori kiki Nori kiki. Haha ni muno. Ona gitunguru no nisi giki ni guthi nakio. Gitunguru. Ithie nakio ku. Giki. Iro ikie mondo. Riu
Mutigacoke gucera internet ni andu aya. No rikiki. No rikiki ri. Rikiki 14th ri. Tukurugita wa kuria. 14th by the way. 14th. Ni Valentine. Valentine is coming. Wakare boka. Ni turathie. Magatokora kuu twamire tukamekira kindu gitwa live cooking tumekire fine dining one on one ugicionaga na muthenya ucio ona menu fish fillet yeho ni uraigua chamu nie ndira ugira ndira guthumbũrongerea. This is one of the menus. Gakoro ku Valentine. Gakoro ikuo. Yes, this is one of the dishes that will be there. Menus gakoro cigana? We have 3 menus, 3 course menus. Okay. Yes. All right. Because kuga kitu kina starter, mains, and that. Ni andi gitira gethumbura. We hau. Rigo la kihumo giuka ri. Njirie no sisi umuthi ni kiria. Umuthi ni moko. Atikirie hau tu ni hotori riu. Iyo ajira no kiria. No nyamu iyo ndabara kumigota ringi. Pena muhotani. Ngeria muhotani. Uko no uramashigana. Siriki kire magana matatu. Okay. Ara 3024949. Account name jaza. Shiringi ni 90 na nigekoro ngikunengereria shiringi 300 na shiringi 100 ciita bonathi ni 3024949. Account ni jaza na shiringi ni 90. Muhotani twinake na agagikorwo agikihotanira shiringi 300 witagwo James Nyoike. James Nyoike niwe muhotani wa shiringi 300. Yes. James we mwega? We mwana uriko? Mwana wa Nyahururu. Nyahururu kuhana atia? Okay, na wa nikiweka kuu? Huko no mara kwa mugoda kwa nyanya na nathi. Kinyama inafo? Ni mega. Ni. No wakigeria munyaka kura mwena wa jaza. Ni kugeretie kugetirita kiroko na ngageria. Riu niwe wehotania shiringi 300. Gakena muno na ndauga murani muno. Ni. Kabisa na ukigera ihinda riega. Ona inyota bora muthenya mwega. February njega. Thank you. Asante. Chef. Yes, my name. Tatwe kuria tugiona ndetewe no njega. Riu ndetewe no tige wenda kumiona na mwago munene.